Nitwacokereria mwiroreri wa Gikuyu TV agikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ tabarĩra tiĩngĩ tabarĩra ni ya Gikuyu rũcinĩ muthenya wa ũmũthĩ ari muthenya wa Jumatatu muthenya tucemanagia nie nawe ha mitambo-inĩ twakorwo tũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nigetha makahota kwĩrũgamia na njĩra ya kũheo mwĩhoko atĩ ona ũngĩgwa no ũrĩũkĩre oro rĩngĩ no tuĩke kĩrĩa wendaga gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ muthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa mwanya ũrĩa nĩ Gavana Gatiba wa Nduta na nĩ akorwo agĩtũtarĩria rũgano rwake kuma ari munini mathina maria na anagerania na maũndũ maria agereire nigetha akinye ati muthenya wa umuthi niwe mwene kambuni etagwo NMC Group Kenya Limited ino ni kambuni ya wendia wa migunda na ni agũkorwo rĩu agĩtũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩake kwambĩrĩria kambuni ino maũndũ maria ekĩte mathina maria acemanitie namo macio nĩmo maũndũ maria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gwa kahinda gaka. Gavana, yes, twacokereria. Thank you. No arĩkia kwendia nguo cia tumia maũndũ macio mothe nĩ wagerera? Ndagerera. Tondũ hau wendereire-inĩ ndaikarire mũno tondũ ithuĩ twagĩire mĩago rĩu mbeca cikwambia kũingĩra rĩ na hau nĩho andũ anini moragĩra kana andũ aingĩ mbeca cikwambia kũingĩra rĩ na ithuĩ mĩago ĩkĩneneha tondũ ndigĩigua thoni ngiuga maybe days ya Naikuru nĩ ithuĩ twakire tondũ mbeca flow yarĩ nene ya mbeca mwanaga mbeca mũkaguthũka harĩa tukaguthũka not ihinda nĩ rĩagĩkinyire tondũ no igua twendagĩria nja nĩ wa hawkers koguo kanjũ ikiuga nĩ kũregulate watho ya Naikuru town nĩ gũtuĩka regulated gũtigũkorwo na hawker na kĩkĩ koguo no na ithuĩ tũtirĩ na handũ ha kwenderia na tũtirĩ na mbia tondũ tuonaga tũkĩrĩaga tondũ tũkiugaga atĩrĩ mũndũ mũnini ena 10,000 mũhuko rĩ no ihinda no rĩ rĩuka rĩake rĩa gwĩka investment. I never thought about that no nĩ twagĩte na third party ya mũndũ waingĩrĩte rĩu wĩra-inĩ witũ arĩ mũkũrakũrũ gũtũkĩra rĩu nĩwe ũngĩatũgaidaga but weri nĩ atwĩraga tarĩu kayo ya Naivasha rĩ waigua ngĩaria ũhoro wa mĩgũnda nĩ ruo rũrĩa ngoragwo na ruo ngoro-inĩ broti endagio 4,000 nona kayo ya Naivasha bara twetagwo hau na ciringi 4,000 tũkerwo atĩrĩrĩ share iragatwo na ngiri cigana 4 mũgũnda 4,000 na nĩ waigua ũhutĩtie highway niĩ ngĩkira ngĩona ta ndĩ mũnini mũno wa gwĩka atĩa gwĩka investment mũthuri ũcio ithuĩ twathũkũma rĩ ithuĩ tũgĩthiĩ ta days rĩ we ya magũrũ nake agathiĩ ageka atĩa agathiĩ akahitha mbeca ciake so the time came gwĩtuĩka nĩ akĩona mũgũnda Naivasha rĩmwe tũgĩũka kũgĩra mĩrigo Nairobi agĩthiĩ akĩgũra ta ĩka 2 na akiuga nĩ ekũrĩha kahora agĩkwagĩrĩria gũtũringĩrĩria but the reality was not in our minds ithuĩ tũtionaga ũguo rĩ tuonaga maica mau mega ngakira ndaririkana atĩ ndĩratũra ngua mĩgogo ngaiga nĩ kahinda gakwa ga kwĩrĩhĩria no nĩ ũranyita atĩ nĩ gũcokeria mwĩrĩ ngatho wĩra ũrĩa mũritũ ũrutĩte kumbe mwĩrĩ ndũrĩ kũndũ ũthiaga so with time nĩ akĩhotire kũgũra mũgũnda ũcio na ithuĩ rĩrĩa twaingatirwo twĩhũkana kũrĩa Naikuru rĩ maũndũ nĩ magĩcokire makĩritũha mũno na magĩtũritũhĩra na njĩra nene mũno tondũ I remember nginya nĩ twakinyire handũ wakora nĩ ũrahingĩrwo nyũmba tondũ nĩ marĩngĩ wĩna mĩrigo ũgũthiĩ mĩige thĩ ndagĩka we nĩ ũmonaga nĩ ũkĩona hawker ũrĩa igũthũkaga gũkũ taũni rĩu twatũraga helter skelter that time but Ngai akĩrĩ o mwega nĩ twakinyire handũ maica gĩgĩte njuge nĩ gũte gĩateire biũ no tũkĩona there is no life ngiuma na kũu ngĩũka rĩu ngĩambĩrĩria tũwĩra hapa kure twagũthiĩ marigiti gũtwara matharũkĩ ũguo ũngĩetha wagĩrĩru no ndio process-inĩ ĩyo ũgĩkora mũthuri ũmwe akĩnjĩra ndĩ na kambuni twendagia mĩgũnda kĩ na uguo ndĩrona ũgĩka rĩ ndũngĩremwo no rĩu niĩ ndĩna tũ skills twa hawking to wendia nĩ ndoka marigiti nĩ niĩ ũcio koguo skills cia wendia nĩ nacio rĩu akĩnjĩra thiĩ ũkĩũgerie nĩ ndathiũrũrũkire ta mĩaka 2 iratũ iria ndarĩ nacio ndagũrĩra ngĩgũrĩte iratũ bia cigana ũna ũgakora kĩratũ kĩa right gĩtuĩkire kĩa left nĩ ũrĩa ũthire ũgetha customer hĩndĩ gũtiarĩ thimũ ĩna mũndũ ũmwe in 100 people ũrakora thimũ ĩna mũndũ ũmwe na very expensive rĩu kuma hau tũgĩgĩtindĩkana kahora ũgathiĩ ũkagwĩra kadiri wona 5,000 ũkona ta waciarwo rĩngĩ with time nĩ ndagĩthire ngĩgeria gũkĩ perfect ngakorwo
ni ndĩrambũrũka tũmĩgũnda ona nja wa kambuni. So with time ngĩũka ngĩheo wĩra nĩ kambuni ĩmwe nene Thika, ngĩruta ngĩoya skills cia wendia wa mũgũnda kuma gwĩ kambuni ĩyo. Niĩ ndĩ ika rĩ, rĩmwe nĩ ndirikanaga na rĩmwe mũndũ nĩ ona worwo nĩ toro rĩ, tageria mũno kwaranĩria na Ngai tondũ maybe there is the message Ngai arenda gũgũtũmĩra hĩndĩ ĩyo we worwo nĩ toro tondũ nĩ ndakirire mũgũnda twageretie kwendia haha matu ngĩgua wangia mũno. Ngĩona ingĩkora mũthuri ũcio rĩ ndĩmwĩre anengere mũgũnda ũcio nahe mĩeri 2 rĩ tondũ twageretie kwendia ta mwaka mũgima wagĩte mũndũ. So ngĩoya mũgũnda ũcio niĩ ngĩũtinangia ũtukũ ndĩ toro. Gwakĩa rũcinĩ I did that practically. Ndahũrĩire mũthuri ũcio ngĩmwĩra rĩu rĩ tupatane Thika niko na wazo. Ndĩmwĩra ndĩrenda ũhe mĩeri 2 milioni ĩyo tũtũraga twethaga rĩ nĩngũgwethera. Mũthuri ũrĩa akĩnjĩra ukipitisha miezi 2 nisiwahi kuona wapi kwa hiyo shamba. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Nduta rĩ ndarĩ kĩndũ ona kĩ maheni nĩ mũndũ. So tũgĩgĩkũra niĩ ngĩthiĩ ngĩũka ndakĩrĩ na arata akwa especially in the media fraternity ngĩũka ngĩgeria gwetha advert ngũrĩhio mbia cigana. Rĩu nĩndarutĩte basics cia wendia wa mũgũnda kambuni-inĩ ĩyo. Rĩu ũretha advert ũkũrĩhio mbeca cigana watũra ndũrĩ ona. Ndirĩ ona kĩ. No ina mũhoka tĩ nĩũkuona mbeca cia gwĩkĩra advert. Tondũ rĩu wĩra ũyũ nĩndagĩte passion ya kũruta wĩra ũcio wa wendia wa mĩgũnda. So rĩu ndĩretha kwamba kũmenya advert nĩ mbia cigana. Mũndũ ũrĩa ndoririe rĩ akĩnjĩra tũtirarĩhia goro tũrarĩhia 140. Ngĩigua cukari na mũgate na cumbĩ ciothe cia bata. Ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ 140 ta rĩu ndingĩona na ti wega henie ngoro yakwa tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega wa mbũi ta gũkorwo wĩ sincere na we mwenyewe tondũ ndikwenda thiĩ ngĩra mũndũ ũcio kana ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ndathi kũhaco nyone 140 angĩkorwo nĩ madirĩ na 5,000 rĩ making it to 140,000 it might next to impossible. Koguo reke ndige kũhenia ngoro yakwa. I contacted another friend akĩnjĩra in our station nĩtũkũrĩhia 40. You know that is manageable. Ndire na mbia but that is very manageable. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩngũkwarĩria. Ngĩthiĩ ndainũka rĩ rĩu nĩguo rĩu niĩ nĩndabanga wĩra wa ndirĩ nginya wabici na ndirĩ nginya kĩ. Ngĩthiĩ ngĩbanga wĩra wakwa. Ngĩoya thimũ yakwa. Nĩguo wacubu akiuga nĩ aroraga thimũ yake agatharia list ya arata rĩ ngĩthiĩ ngĩevaluataga wewe nacio ngĩndore kana no wane. I approached over 60 people na then wa andũ 60 it is only one who came who knows to that occasion akĩnjĩra thiĩ ũkagĩra 150 rũciũ but it was on condition kĩa 150 ngacoka cimwana meri thutha wa mĩeri ĩigana ĩrĩ. The following day no yani nĩ Ngai yani flow ya maũndũ nĩ na ũngai thĩinĩ waguo tondũ nĩ ndarĩ na passion na njĩra mũndũ passion ĩreke ĩtongorie mbeca igakuma thutha nginya ũre na magũrũ as long as you are doing what your heart is after ekapio about you kũrora mbeca at that particular time no rĩrĩa ũreka ũndũ ũcio na passion mbeca igacoka tondũ nĩ wendo ũtũmaga mũndũ eke ũndũ ũrĩa endete. Rĩu niĩ rĩ ngĩtĩrwo nathire kũndũ gwĩtagwo Olkarau mũndũ ũcio arĩ Olkarau ngĩthiĩ akĩnengera 150 na tondũ ndahoete mũndũ ngari rĩ akĩnyongerera 5,000 akĩnjĩra ici ndũkanandĩhe no icio ndakũnengera thutha wa mĩeri 2 ũkanengera ciringi 100 ndacitũmĩire kũu advert ĩkĩambia kũrarĩ ona ndigweterera gũkinya na gũkũ yara nĩ wiki ya mbere rĩ ngĩona thimũ 3 citarĩ serious. Ndũgũkua ngoro ona thimũ ici 3 na ndamenya mbeca nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcokia. Ndorwo nĩ hinya no rĩu nĩ ngwĩyũmĩrĩria tondũ baba njĩra wa kahinda hikaga so you had no choice. Na nĩma wakahinda hĩndĩ akahika koguo nginya you have to hold the bull by its horns. So ngĩthiĩ wiki ya kerĩ ngĩhoya kĩndũ gĩtagwo talk show ngĩrwo nĩ kuongerera 5,000 nĩ ũndũ wa talk show reke ngwĩre wa mbũi wiki ĩno ya mbere rĩ nĩ ngĩyũra test how patient you are na nĩguo tũhĩtagĩria maũndũ-inĩ maingĩ tondũ na kĩndũ kĩrĩa tũraga mũno kwanja kwa kahinda gaka patience we are lacking patience a lot tondũ maũndũ-inĩ marĩa andũ marageria ũkoraga mũndũ agĩkũhe testimony no ũkamwĩra nĩ patience ũraga. When I got that interview ndaheirwo ya kuma 6:30 nginya 7 hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya drive
mundu reto nake ngimutigira thimu ngari-ini nike mbata ndina kirigiriro itari no ndu ngithutha na mbere ngithie ngianirira mugunda ngiheana uhoro wa mugunda ucio na let me tell you I got over 67 calls. Wow. 67 ire ni mahuraga tondu to that yao they might not come but one third ni andu 20 that Saturday I made it utora andu 20 mugunda ego mugunda ti wakwa bia ti ciakwa ire ndatangatha nacio tiga nie ndugamite hau ni no ni wakwa na ni wega tondu riri wari na mwihoko ndari na mwihoko I had ndari na passion gitwara andu mugunda arimo yoka makiriha agi magituma na M-Pesa ni the following week igithira ri ni ndari na 1.7 m in the company's account na mugunda uyu wothe ri wairu no ukorwo kiwendia mbeca cigana mugunda ri broti twendagia ciara 15 broti twendagia ngiri 85 tondu ona margin actually we were not looking even at the profit margin that tukorwo tu system ine tugika kaundu ndio wakunete mugunda ri akwirite renda mbeca cigana ni ahete figure ya mbeca iria renda no ni ndeka mathabu ri kiona mugunda ucio kihota kwendia ri ni ngari na 1 million ya no igwa ri ni nda ndo 1.7 ri I moved on githike bank mune million no igwa this is the third week now I'm giving him a million tukiambia kugia na kindu gitagwo trust githicoka media ri ndina hinya muno ona ngihota kugura title ndiana t-shirt account ya 1.7 ni don't think it's a joke koguo ri with that ndira kuga atiriri to nginya ukorwo wina mbeca ukienda kwambiriria undu uria we wendete na ngoro yaku ambia na kiria wina kio hau urumamite look at networks ciaku ni ndaji company na company ni yakuru na yaneneha tondu up to date tuna migunda turendia Marindi tuna migunda turendia Sagana we have shamba in Rongonot Rongonot tuna migunda kwanza uhutitie rami twina yani kejugo kuma hau tondu ni ndire mbeca ingi ndutite naja uguo na njira huthu kambuni yaku wambiriirie na kuma na mbeca mugunda wa mundu wane wow kindu kia mbere ni trust because if I was not trustworthy mundu ucio ndangianjihokire ni twacamanite na ngamutwarira client tatano na mutwarira client ri hakagia na delay koguo mundu ucio ni build the confidence nani nona ni onaga mundu uria ukagura mugunda ucio ni ngamurehera riu kuma hau ri ni gukihit the road koguo kindu kia mbere gikoragwo wihokeku na wihokeku ni kindu kia bata muno thiini wa muturire especially we mundu munini tondu mundu munini ni akoragwo ena opportunities nyingi muno thiini wa uturo wake no ungeanjia kwaga kwihokeka at that tender age maisha mau ni makoragwo me maritu na njira nene muno tondu gutiri mundu ungikwihokera kindu giake ukoraga ona matatu ta ici gutiri mundu ungikunengera matatu ta iyo ndathia nayo tondu ndukinyia mbeca iria wekate koguo ukorwo wi mwihokeku iyo niyo key to success wow niguo njiraga andu especially andu anini na ngamera ndugakue ngoro iyo ni part nini muno ya rugano but tutingikirikia yothe but ungikua ngoro ukoraga this young generation ni toigira njohi na it is something that is affecting our society tondu urakora fiu ona gwito kuria ni njiarirwo ugathi ugakora mundu ndari na bata ona ndangigwira he ngiri 3 ngure machine ya kwenja nyanjiririe kwenja andu haria thukuma ciringi 200 muthenya arenda we mune 200 ndagike we ngiri ukorere muraniro ona haria kugo munengere ngiri icio ingiri na wona wa munengiri icio handu hathie ambiririe kawira kawe kugaga ri akaumiria na akaremu riu ri literally ri ukorwo we determined wa mbere uikare the way evaluate uri atiri niiri mundu yetari twari yake ugaitari twari yake ni governor ni ati anyenda muturire-ini wa no ko na maundu ngirie mwe you can list them down but where does your passion fall tondu haria passion yaku igwaga ri hau ni ngoro yaku yagirwo kuregera tondu undu uria wendete na ngoro yaku definitely ni hari gitumi ucio ni ungai ukoragwo thiini waku tari ugoka media ri I know ndunakinya haho ri umuthi rucini awakorwo ikarire giti giki iroreire kamera iriku there is a reason as to why
na wina jani ya gukinya na hati mwisho nima you still have your own dreams hati mwisho ino ni stage wambite gukinya wike mangi ukiaspire gutuika kindu kingi hau mbere yako koguo ri maisha ni rugendo na mundu ndakanaire even a humble beginning no wambiririe withi muno na ukorwo githie kundu kuraihu muno na ukoragwo ukienjoy tondu whenever you have that history ni tumaga tayo dio rumothi no ukuigua ahutio ni rugano ruu undu ucio munini airaga ri atiga kuwi ninje ni ingi muno mahutio ni rugano ruu rwa kugunya na hau na ndira tambe tukorwo tugikiria hanini amutero mathaa maitu ni mamba guthira